Tukimathika tuthie Meru na nä ndeto cia kĩeha na amemerekia a Inoro TV matongoretio nĩ munene witũ Lincoln Njogu nĩ manyitanĩire na andũ a mũciĩ o hamwe na arata a family ya Julius Kareithi wa munene ũrĩa ũkoragwo arĩ mũthũrimi wa mohoro gũkũ mathiko-inĩ ma baba wao Peter Munene marĩa matabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Antuambwe, Igembe South, County ya Meru. Ciana hamwe na family ya Peter Munene imugathĩrĩirie ta mũthuri mũrũngarũ, mwĩrutĩri na mwendi andũ, na nĩ arendetwo mũno nĩ andũ a itũũra kumana na wega wake. Nĩ arendete family yake mũno na nĩwe ũkoretwo arĩ mũhiũria wa mũcarica ciana ciake igĩkũra na nĩkĩo ciothe ciakũrire na mĩtugo mĩrũngĩrĩru. Peter Munene akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 73 thutha wa ndwari ya ihinda oro inini. He has passed on at the age of 73 years. He has left behind 5 children, grandchildren, and great-grandchildren. 2 Timothy chapter 4, verse 7. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. God bless you. So in this family, huyu mwanaume hakuacha boys. He has left men. And in that family there is men. Nilete pole za usimamizi mzima wa Royal Media Services kuanzia kwa miliki Dr. SK Macharia, Vice Chair Gathoni Macharia, wakurugenzi wote pale Royal Media Services wakiongozwa na Linus Kaikai ambaye ndiye editorial director na wakurugenzi wenzake, na pia wale ambao tufanya kazi nao lakini hawangeweza kufika mahala hapa. Familia ya Peter Munene, pokeni pole za Royal Media Services. Kwa uga ni pole muno, Ngai athiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria, athiĩ na mbere na kũmũbebinya ibinda-inĩ rĩrĩ. Kareithi nitawata na andiko ambalo liko katika kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 5. Si rahisi kuwa bila wazazi, lakini katika hilo andiko Bwana anasema ya kwamba yeye ndiye baba wa yatima. So hajawaacha tu hivyo, lakini hicho kiatu amekivaa na si kikubwa kwake na hakitai kuwa kikubwa. Mbarikiwe.